Aikari a itura ria Gatono kawaida Kiambaa ni manegenete ni mwonjoria uria uhingite barabara iria mabatie kugera na iria inyitithanitie itura riao na itura ria Nazareth Limuru. Mareno ya guthiara yuthia acoka gituhe ya kwambata na mundu agoka akamihinga kuma mundu uyu akombora mugunda uyu niguo thina uyu urokire tondu baria bio tutire twarwa na njira eno ni matuheire na tuturite tugerete makiria ma miaka 70 na nie tanie ndaguranirio na mugunda ni bio akigura mugunda wa ihuthia na tugutire gwakorwo kwina thina. Kuringana nao makoretwo makigerera barabara ino kuma tene no riu makenjerwo mutaro undu gutangigereka na gukairigwo nginya rui ruria muingi ubatie gukorwo ukihuthira. Coka agatwenjera mutaro ciana citu kungiura mbura ciuke cikuire handu hau na agacoka agathi murimo uria agakoya cienda citu akaruga ruya agathi murimo uria kwi migunda itu. Riu thina witu turenda tuteithio tutemero barabara na tuthikira mutaro uyu na atigane na migunda itu. Akoya muhaka wake akaiga gwakwa nja mugunda ndaheirwo ndegurire na moko makwa acoka agoka akoiga ni gwake kinya rũĩ rwake. Kuringana na MCA wa Limuru ya irathiro ni ahete aikari aya mwihoko wa barabara ino kuhingurwo na guthondekwo wona mawatho ma thirikari ya kaunti ya Kiambu marumirirwo. Wina watho wa county government na wa physical planning ugite ugika subdivision ya mugunda o wothe no wagiro gutigia public land na andu aya ni magaire mugunda na umuthi uyu gutire kindu matigire gia public land na niguo turoria na thaici ndathi kuona governor wa Matangi ndimwire angikorwo aya ni maneanire public land area yaneanirwo iconvertwo inengerane bara ya kurutaga andu a Gatono kuria Gatono ikamaimiria uria turaturite miaka 60 mihituku. Mũmbunge wa Kiambaa John Njuguna Wanjiku uria ni muikari wa itura riri akiuga thirikari kugerera kuri ruhonge rwa waki wa barabara nyinyi ni maheanite mbeca cia gwaka ndaraca iria ikunyitithania matura maya na ni mekwaraniria na mwonjoria uyu niguo kunina ndugamano na ngarari iria irariho. Koguo nikio ndeta investor na twaiguithania na riu nigetha hingure bara etikire kuhingura bara mwino ria arenda kuiriga wa mugunda wake irige na nigetha andu mahote ku access aria me itura riri ria Gatono mahote ku access mwino uyu ungi wa Nazareth tuke tumithondeke wega na nigetha nginya ikirwo rami nikio na nginya matinga ni mokite tondu turethete mbeca cia guthondeka bara ino twarikia ndaraca tumenyitithania na itura riri nigetha andu acio mahote gukorwo maki access itura ria handu-ini ha Inooro TV kuma Gatono kawaida Kiambaa kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.